Koguo ndirageria gukuonia ati mirurungano ti hingo ya mbiriria ikoretwo kuo mbere ya ona kirikaniro-ini iri oho no ithuĩ probably murorere witu wa mirurungano ri ni tugeragia tugathie tuhana ta twikiritwo tunyamu turia twikagirwo mbarathi ati ndikone mwena uyu ndikone mwena uyu ithuĩ nginya a faith uyu riu mararira mirurungano yanekwo tondu ko gutiarurunganitwo ona gatiba ino twinayo tutingiri nayo korwo gutiarurunganitwo maundu ma kweheria Kenya kuma one party state riria tugaga nganu juu wa miririkana noho tungiri riu nie no hoe andu matige kurora mururungano na gutwarithio ta uria ng'ombe twaragwo munada ikahatiririo handu monage o mirurungano ya ODM na ya Azimio na ya kuria kungi magerie kuhingura mone faida ya mirurungano na methe ona hingo yo kwari na mirurungano yo kuri o andu maregaga niguo tugie na riri na etagwatea na healthy discussion no riu wajuria ati gukigia na nusu mukate gukigia na ki ni nguremwo gitumi kia njuri ni tondu kuroneka tari gatira gaka kuma hingo ya Moi na nie ndakwira atiriri ona ti hingo ya Moi ona mbere yo kwari kuhi mau yo nyene ri nikio ndirakuhe uhoro wa Nyanjiru ri kwari ona mirurungano yari kuo ona thirikari ya Kenyatta yari na mirurungano ndio kana ni uyu uguo reke nguririkani omwe wa hingo ya Kenyatta 1975 ndio kana wali muciare ni kwageire na mirurungano ni undu wa JM na ni kwageire na kiundu naona 69 kwari na mirurungano koguo ti Moi uratumire kugie na ki na mirurungano ingithingi gutaragira oguo ngiuga atiri ndiragucokia kuraihu muno no riu ri reke njuke ihinda-ini riri niguo tutikoranwo no nigwendaga wambe unyite ati hatiri undu mweru ti undu mugeni na ti undu mugeni na twirute kuhinguraga scope niguo tuone tukiaria wega ri na uru ri tukageria kugia na kunyitanira kwega mirurungano eno irekeka riu ri ndiraigua kieha muno andu makiuga ati ndire watho-ini ati nditikiritio ni watho haria o hanini njui ri reke njuge uguo ri kuri andu maregeire gatiba-ini iria nguru ati niguo ugie na mururungano ri no muhaka uthie witie permit tondu niguo twagitagia hingo iyo ukirwo yes kana no no gatiba no njeru ri ni akanjire uhoro ucio riu mundu kiriekaga no ku notify ukoiga ni ngakorwo na mucemanio muthenya muna no matiuragia niguo maheo permit moragia niguo makaheo security ni undu wa mucemanio wao wa muthemba ucio koguo kuti marwa maracaria makwirwo githie mururungano jego gitwita haho ugokaga na gatiba iria njeru na iria nguru niguo tukagerora kuria yacenjanirio na tukagia tuiguanite undu ri ungi urahimizwo muno ni ati micemanio eno
nĩ ya thayu ĩrendwo ĩkorwo na thayu no nĩ ũndũ mwena ũyũ no ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka beneficiary ya ate we nĩ ahotana aya makabanga ũrĩa gũkũgĩa na vurugu na unfortunately nginya security arms igatuĩka involved which is nĩ ũhoro ũtaroka wega no korwo no kũrekererio ũrĩa andũ marauga tũgũcemania andũ mũndũ kwenda gũthiĩ na kĩndũ athiĩ ona gacibũ ya white ya kuonania ya kuonania thayu I don't have a problem with it no niĩ ndingĩgĩthiĩ tondũ mĩaka yakwa ndĩnjĩtĩkĩrĩtie ũgambĩrwo hau hanini Faith atĩ mĩrũrũngano ĩno gwatuĩka agĩkorwo ti hingo yakĩanjĩrĩirie gatene tene no igua twacoka o nginya na kũrĩa thutha o kũrĩa ũkaigua ciama nĩ cianyitana na katiba o ĩrĩa mwaikarire thĩ mũgĩthondeka nawe kauga tũtirabatara mũkorwo mũkĩoya permit kuma kũrĩ ithuĩ no gũtũmenyithia tu nĩ mũgakorwo handũ hana naho haha atĩa tondũ we nĩ inyuĩ mũrathondeka mawatho kũrĩa mbunge reke njuge nĩ ndathikĩrĩria my sister na kĩongo gĩakwa gĩkwĩyũragia atĩrĩrĩ mĩrũrũngano ya hĩndĩ ĩyo arauga rĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa tũrona haha rĩ is totally different haha mĩrũrũngano ĩroka nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũmwe ũrĩa ũtetĩkagĩra nĩ ahotirwo gĩthurano na tũthuranaga nĩgetha kũgĩe mũhotani na mũhotwo na hĩndĩ ciothe ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ kuo no ũrĩa rĩu niĩ njũĩ ta mami mwega wa Nyandarua rĩ every time Raila ahotwo akarũrũngana the most unfortunate thing na ũrĩa arauga atĩ katiba nĩguo katiba nĩtĩkĩrĩtie mũndũ aheane notice nĩgetha aheo protection no thĩinĩ wa katiba ĩyo hatirĩ handũ haugĩte ũgĩthiĩ kũrũrũngana ũkanabanga ũkanaihiga ũkana weapons na icio nĩcio tũrarũa nacio today tondũ Monday ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũrũrũngano ũrĩa tuonire nĩ wa mahiga ngari ciene ciahũrwo nĩki kwĩna sava ngari-inĩ ciene tondũ nĩ sava irendwo ihingũrwo rĩ ngari ciene ciahũrwo nĩki biacara ciene ciahũrwo nĩki na nĩkĩo mũnene wa borithi arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrũrũngano akorwo mũrũrũngano nĩ mũke na mahiga mũihũrĩtie mahiga mũke na nĩ marauga wega Babu Owino nĩ arauga ona nĩ areka rũhiũ guo bara tũtingĩtĩkĩra no mũhaka twĩna responsibility ya kũgitĩra mũkenya harĩa arĩ o wothe ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mĩrũrũngano no tũtingĩtĩkĩra atĩ we ũke na ihiga nĩgetha hũre njenga nĩwe wĩna sava ndakũringa kĩongo sava nĩ ndahingũra ndathiĩ na gũkũ kĩanda biacara irĩ biacara cia mũkenya kũu nĩkuo sava irĩ so we are saying angĩkorwo mũrũrũngano ũrĩa tũrona nĩ ũcio ndũgwĩkĩka na ngũcokie thutha 2007 my sister nĩ arauga 2007 nĩ ndarũgamĩte it's true nĩ ndarũgamĩte na ndarũgamĩte ndaragwa after Raila ahotwo what did we see nĩ andũ aigana makuire nĩgetha Raila etie nusu mkate na nginya magĩthiĩ Hague na marĩa mangĩ na hau noho tũrorereirie na ithuĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana megũkua nĩgetha Raila arĩrio tukauga ũũ angĩkorwo nĩ kwenda arenda kwarĩrio there are many ways not kũrũrũngana na mahiga na mabanga maratuonia wega Babu Owino ena rũhiũ areka ũbara ageka ũbara
ati ruhio ni rwa miena iri ni rugi onawe korwo ni weri na ni uhetwo responsibility ya gucunga mu Kenya ri tiga riu ona reke twage guthie mu Kenya tari ngeigua ati andu agwa kwa Nyandarua already they are threatened ona nitangigitikira na nikio turauga atiriri angikorwo maandamano ni makuragana angikorwo maandamano ni maguikia mahiga angikorwo maandamano macio ni magu disrupt thayo wa mu Kenya tutigwitikira last Monday when wonire githina kiria kiari guku macio ni maandamano make korwo marathiururuka ta kuria kungi uguo my sister arauga mena itambaya cia white ona gutire mundu ungimuria ona mukuheo protection njega muno no uria matunetie oni haro marenda neo turauga atiriri tutingitikira mu Kenya thakame ngiitike ni tondu mundu ni arenda kwaririo ni tondu mundu ni arenda nusu mukate na ni weno na jugio Moi ni different na Kibaki na Uhuru. William Samuel Ruto oya andu ayo the hamwe na nikio arauga atiriri we tiwe Uhuru we tiwe Kibaki na we tiwe Moi ni oiraira na ni moyaine uria moyaine na kauga we gutire guikara thi kwaraniria na njira ya kuraga wa Kenya na ithui no twagia thire thirikari tondu we ni uyi ona ni uyi uria twagiginyana uria twahurwo ni thirikari wengi uria twarumwo mukahingirwo mafengi tari ithui ni twahingirwo fengi twahingirwo niki so we also have a stake in this government tondu na ithui ni twamiruirire na ngikorwo ni mu Kenya uria twathiururukaga guku tukimuhoyaga kura uguitithio thakame yake nikio turauga aca tumirurungano eno ya Raila tondu ni tuiti peaceful ni ndamuigwa na ni ndamuthikiriria akiuga we arenda peaceful demonstration korwo ni peaceful demonstration on a last Monday egiari peaceful ta imagine andu othe makihinga duka ciao gukirugama tondu ni akiugite ati ni holiday no riu ithe tutiakimwiroreire twamurekereirie nigetha tuone uria gwika but because ni tuonire we ni haro enayo nikio thirikari iroya that stand ikauga na manati theru gutire thakame ngiguitika ni undu wa mundu umwe Kenya uturite athumburite kuma thirikari ya Kenyatta muthe ginya ndagikeno ndari iganira rugamiro hau hanini ni ngwenda tucoke na tugicoka turanie mirurungano eno ri one twabe tureke kindu gigwitwo thogora wa muturire ni tucenjia to Kenya ika ina mathina macio ma thogora wa muturire turonie Tunisia Nigeria ni turonie kundu gugwitwo South Africa nao makirurungana tucoke tuke ginya kindu gigwitwo dollar tuke thiini wa maundu megwitwo taxation kana witirie wa igoti ni ha andu aya na no wega muno ati mundu gwitwo President William Ruto na mundu gwitwo Honorable Raila Odinga aya ni andu moyaine ni hari handu mubia andu aya mangiikarathi maiguane hendage kemwe kianjikiri kimenyithia kia wonjoria tucoke kaida atari kunene asanti sana ni drona SMS yanyu itanyiheire we okindu 600 uguo twina 634 SMS ikani ngota gucithoma ciothe no nikugweta aria tungihota reke tuikiria. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Murimi
orege Real IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta Bioprimer kana Drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakaid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Sanjo ngĩgeria kũhũrĩra namba yakwa nĩyonekana kana njagĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra sim card ĩngĩ. Aria tukomborithagia ngui tumakomborithagia ngui ciĩtagwo Rottweiler na Great Dane na Doberman na icio Mountain Dog. Thakame ĩracamũka tondũ karani ndaragũthikĩrĩria. Ndigũgũthikĩrĩria. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane. Tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ipo utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wayhill Reality Group tuna Easter offer hari Brotishia 50 by 100 Izaga Murang'a County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya Brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima na gwo ugiteri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona Brotishi gutwarwo ni o muthenya ware ashiriki girigana rimwe ta deposit ugetekirio gwaka hau ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe origi hura 0794767600 kana 0793767655. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Ai na gimeno no ikalile muno we. Ah we na kane
kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only tucerera Ruiru kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte we wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩ wĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu muciĩ wa Nanyuki. Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä hwainä wa må thä nä mwagithio må no nä må thuri å gwä two wa Ndaro akauga mä tambo-inä må no cio ngä nake akauga please tå rä rie no wambirie mbara Monday nä thigari kana nä arå rå ngani mathä na marä a marä Kenya makaninwo rä å cio ngä nake akamå geithia må no akauga må ndå gwä two Honorable Sarafina asanti sana Kenya Njui akauga hi Njenga say hi to those honorable ladies. All we want is a peaceful nation. Muthuri Tikero Gathuku nake mitambo-ini ni amugeithia muno akauga negotiations cannot be done through mass anarchy. Raila must use legal means to fight for whatever he wants. That's all come on orioge wa igere inyanya oyo akauga thank you very much gatho nyingi muno ni kwariria uhoro wa mirurungano eno rekei tururungane no tururungane o mundu akimenyaga kihoto kiake haria giakinya ni kihokio rioge kiranjiriria ucio gakauga maandamano ma Kenya tumunaga o gwathira ithurano magekatia tutiga gucoka kuona maundu ta maya tumaharia ha maandamano kuma sava na maundu maria mangi no kwina maundu maingi muno thogora wa muturire ni mawe iguru kindu gegwitwo igoti nakio tugakora ciguru muno no to guku thiini wa bururi uyu maginya mabururi maria mangi wathikiririo kaigwa gutire ginya dola marauga riu mariendanagiria na mbeca cia kwao o mundu Tanzania na India ona Kenya na India maraguranira oguo athuri aya eri na ni moyaine na manarutithania wira ri ni ukuona kanya ta muthuri ogwetwo Raila Odinga agetekera kwaraniria na President William Ruto. Jurisdiction ye ori ti yakwa akuga kana ni mekwaraniria ni aguthie kwaraniria nake no ni ndakwira ndi wabici na ndi ndiraigua akirwo na migambo minene muno ate uhoro wa handshake gwiciria no mathie makarie uhoro ucio ni ndiraigua andu aingi makiuga aca handu ndaigua Faith ya gweta ni atiriri ati hari na mubunge uroya banga akanorithia thimiti-ini kana rami-ini mujumbe ucio ena ritwa na ni ari residential address kuria aikaraga kana ona kuria akihithaga tungituika ni turioyaga mundu umwe tukamutua ni wengo na giki nikio gigutuma twike o ni undu o tutirateithia bururi andu aria mareka ciiko ta icio ri kana ni mubunge ta ucio nangi ona mararia gikuyu giki turaria handu ha anene a borithi kwariria muingi ni undu wa andu maramenyeka ri
gutithiaga ũguo. Andũ acio mũndũ agĩragwo gwake na rũhiũ rũu kana hau rwĩkĩra ũguo rami-inĩ rĩ. Na nĩ ndarakorwo thirikari-inĩ rĩ, andũ makoragwo, thirikari ĩkoragwo ta mita 100 kuma hau arekĩra ũndũ ta ũcio. Koguo kũrekwo arĩkia rĩu tũke haha kũmũnia atĩ nĩ agwĩkaga rĩ, he mũndũ ũrĩ toro, harĩ mũndũ ũrĩ toro na ndararuta wĩra wake. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ndĩrakena mũno ũkĩgweta atĩrĩrĩ, andũ matirarũrũngana nĩ ũndũ wa ithurano na Sava. Niĩ nĩ ngũthikagĩrĩria mheshimiwa akĩaria ũhoro no ithurano no ũngĩrora maũndũ marĩa magwetetwo rĩ, marahutia andũ othe. Na haha nĩ haraheragwo tũtirĩ tũrarĩkia campaign no tũrathiĩ na mbere gwetha kura. Andũ rĩu tuoka haha tugerie kũnyita Raila atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Ndangĩkorwo arĩ mũndũ ũmwe na andũ arĩa maramuma thutha. Andũ acio nginya amwe mavotire thirikari ĩno ĩho rĩ, ndĩraigua makenegena nĩ ũndũ wa ciĩranĩro merĩirwo. Thutha wa thikũ 100 thutha wa maũndũ merirwo subsidies itiarĩ cia kĩama gitu, ciarĩ ciahutagia andũ arĩa a kũrĩa thĩ. Na Njenga ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, niĩ na Faith rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ na mwana thukuru. Koguo school fees subsidy cia cukuru cieheretio, ithuĩ no twage ku understand. Tondũ tũtikĩrĩ na mwana thukuru. No mũndũ arĩ ona andũ, ona itarĩ mũmbunge nĩ njũĩ, nĩ ndĩrahutania na andũ, ndĩraigua magĩkaya atĩ thukuru nĩ ciongereirwo na subsidy nĩ eheririo. Na ũhoro ũcio wa nyũmba itũ, reke njuge nyũmba itũ, gũcokererio meciria-inĩ ma mũndũ ũmwe, ũhoro ũyũ wĩkĩkaga o ithurano cieka atĩa. South Africa rĩ, kũu ũrona gũgĩkũguo nĩ ithurano? Aca, kũrĩ na kĩũndũ gĩkuo ya cost of living. Ndora rĩ, no ũramĩtũmĩra supermarket kũrĩa ũthiaga ũgũraga na ndora, ndũgũraga na ndora. Koguo gwenda mũcokie mĩjadara ũndũ tũngĩhota kwaria twarie tũmenye atĩrĩrĩ, mathĩna maya rĩ maroneka bũrũri wothe rĩ, toguo kwĩragwo regime ĩyo ĩngĩ ĩrathire ya Uhuru. Na arĩa mararia ũhoro wayo marĩ thĩinĩ gatagatĩ, no aragia ta atarĩ thĩinĩ wayo, you know. Hakinya hau rĩ, nĩ tũkũremanwo rĩu gũka nĩguo tũria atĩrĩrĩ, na tũhote gũtarĩria andũ ona Kenya ũyũ, niĩ no ndĩmanyite mũkono a Faith makĩũria atĩrĩrĩ, twecirĩtie thikũ 100 rĩ nĩ igũtũigana. Hingo ĩyo mambe metĩkĩre nĩ twaugĩte thikũ 100, no nĩ moigaga atĩa, twakorire gũtarĩ kĩndũ, makũmbĩ mothe mekĩte atĩa, matarĩ kĩndũ. We tondũ wĩ mũthomi rĩ, na we ndũhana ũrĩa ũngĩ ũratarĩrio kũrĩa rĩ, mũndũ wakorire gũtarĩ kĩndũ rĩ, ikũmbĩ rĩu rĩ, how come nĩ mahotete gũgĩtũmĩra budget ĩrĩa yarĩ ho ĩgatũmĩrwo na mĩeri 5 mwaka ũtarĩ mũthiru. You know, no kĩu kĩratũmĩrwo rĩ kĩoimĩte kũ? Mũtu rĩ, subsidy ya mũtu na maguta rĩ, twanaikara thĩ haha nawe ona itarĩ mũmbunge, ngakwĩra atĩrĩrĩ, betũrũ rĩrĩ ĩrĩ goro tondũ pump price nuthu ya thogora ũrĩa ũkoragwo pump price-inĩ rĩ ĩkoragwo ĩrĩ magoti. Koguo thirikari ĩngĩenda kũgũithia thogora wa maguta ĩhutie harĩa, maguta no magĩke raithi. No rĩu tũkaga kũgĩa na ihinda rĩa gũtarĩria kwaria
nĩ ciothe icikerio ODM na gũtirĩ nduka ya supermarket ya ODM na gũtirĩ supermarket ya UDA arĩa tũrahũrithania kũrĩa rĩ maingĩraga magathimĩrwo na kĩ na karatiri karagathimanaga na thogora nĩ ũrĩa ũmwe rĩu ngũkwĩraga haha haigana rĩmwe rĩ gĩtũmi gĩkĩ maheaga andũ rĩ kĩu nĩkĩo niĩ gĩtangĩtũma rĩu tũgĩe na time ya kwaria no niĩ nĩ njũĩ tondũ ndigũgĩtwarwo kĩrathi kĩa ABCD atĩ economy ya thĩ yothe nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa rĩ Ukraine ĩrathiĩ ĩkĩrĩaga currency ya mabũrũri maingĩ to gũkũ gwitũ na rĩrĩa ithuĩ twa affectwo rĩ nĩ ũndũ wa ndora rĩ ona kĩrĩa ciringi ya Kenya nĩ kũgwa mũno tondũ nayo kũrĩa ndora nĩ rehire thĩna nayo thirikari rĩ ĩno rĩu Faith arenda kuga nĩ ithuĩ nĩ matigire harĩtio rĩ mangiumĩra andũ-inĩ mahe opportunity ya kuga atĩrĩrĩ ti tondũ kũrĩa gũtũtiakorire kĩndũ nĩ tondũ gũthiaga mũtaratara no macoke rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmoria kĩũria nĩ ndĩmoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũigire nĩ mũkũnyihia budget na 300 nĩ mũkũrehe budget ĩyo na 300 billion rĩ rĩu ningĩ nĩ tũronire nĩ mwekĩra ngari cia mirioni 800 rĩu nĩ tũronire ningĩ budget ya hospitality nĩ thire maũndũ ta macio ũguo rĩu macio mena nĩ mũkũrania no gũikĩrĩria ODM na Azimio hau nĩ tũkũranwo na thitima rĩ rĩu niĩ handũ hakwĩrwo nĩ mũndũ ta Faith atĩ makorire gũtarĩ kĩndũ rĩ nĩ ũndũ wa thitima rĩ nĩ ngũigua tarariganĩrwo ndĩũ no nyende tũikare thĩ tũria atĩrĩrĩ maguta marĩa marehagwo kũhũra turbines tondũ maĩ mbura nĩ yaga nĩguo maĩ rũĩ nĩ rwanyiha maĩ kwoguo rĩ turbines iria rĩ irahũrwo na kĩ na ndithũrũ ĩno rĩ nĩyo ĩgĩire goro na yaga nĩ ũndũ wa kĩ rĩu hakinya hau nĩ tũriganagwo ndora Faith arigĩria gĩtĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ tumire nja ya ũhoro haha nĩ arauga maũndũ macio mothe arauga ni ndiraregana namo no rĩrĩ twaraga Mũkenya rĩ twaumĩra street-inĩ kũhũra biacara cia Mũgĩkũyũ Pacere nĩguo mũtu ũgũikũrũka. Number 2, ithuĩ nĩ tũĩ wega na nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa waharaganirie thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũndũ ũmwe tu ũrĩa ũtendaga gwĩtĩkĩra kũhotwo. Na nĩ ngugĩte hau mbere nĩ maracoka o katiba-inĩ ĩyo makauga atĩrĩrĩ atĩ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie picketing na demonstration. Na nĩ ndĩrenda kũmaririkania atĩrĩrĩ o katiba o ĩno rĩ noyo yugĩte nĩ kũrĩ gĩthurano gĩkagwo na gĩkwo nĩ kũrĩ mũhotani na katiba ĩno ndiugĩte wahotwo umĩre street-inĩ ũkapicket kana ũkarũe. Reke tũtige gũtuĩka double tongued tondũ katiba no ĩmwe nĩ rauga ũũ na nĩ rauga wona wahotwo gĩthurano coka kwanyu ũiganĩre strategize wega ũkarũgama hĩndĩ wengĩ Ngai enda nĩ ũkũhota. But my issue is na niwe tũrehire haha issue nĩ rũciũ ithuĩ na nĩ ngũcokera rĩngĩ ona niĩ ndĩ Mũkenya na my sister nĩ arauga atĩ nĩ ndĩrariganĩrwo eu ndingĩriganĩrwo wĩ Mũkenya tani na Njenga. We are Kenyans
na turenda bururi witu ukorwo na thayo, na nikio turauga nigetha tugitire Wanjiku, tugitire Kamau, tugitire Otieno, tugitire uria ungi. Ta riu ta njira atiriri Githumo ri right now ni kuraura, ni gutiraura, magiriire gukorwo magika atia, mathiete kuhanda irio niguo, na kuria kungi andu magiriire gukorwo riu Ngai ni araturiirie mbura, uguo twagiriire gukorwo twi busy tukihanda, no tutingigitikiria mundu umwe tu age atugirie ithui tuthie tugeke maundu maitu ni tondu wake, na niwe utumite maundu maya mothe twina mu Kenya marathi na mbere mathuki uyu hindi yao, hindi ya riria arari thirikari-ini magika campaign, mekaga campaign na ndege cia Kenya, ndangiathire hatari ndege ta 10 uguo irumaniriire u, na nikio raigua kwari na billion 15 billion ikaiwo within 26 minutes cigathie na igathie. Mutu maratigire we 250 shillings. Umuthi ni turageria na tunapambana na ni ndiracokeria president witu ngatho nyingi biu mena Rigathi wa Gachagua, tondu ni marageria jushini guthukia guthondeka maundu maria mathukirio ni andu aya, tondu to say the truth thirikari itu ndiri haria yagiriire gukorwo ni twaikurukirio thi kundu kunene muno, na nikio rona tukiambiriria gukiria, na ngikorwo ni turathondeka thirikari mathukirie macoke meciria ati ni megutugia turemwo nginya ni kuruta wira ni undu wa ni marenda nusu mukate, tondu maundu maya mothe twina experience ya kumenya ritu twinayo mani twinayo akigiginyana na Kibaki akiheo nuthu mukate ndacoka o hariwe o hau wikire gakomo hau mugateithia ucio nuthu ndekira kire gakomo hau ndenda twambe tuone tuthie tuikirie kidogo ni njui ni tukorwo tukiheo matemo ma mohoro maria nake Wangeci atuhaririirie coke kaira atari kunene. Mara tukuhaririirie Inoro thaa 3. Wanataka kusema wanataka kuja kusaidia na polisi na rungu na panga, tafadhali mkae kando. I'll deal with you just like another criminal. Munene wa borithi Japhet Koome kugiria mirurungano iria yareirwo ni mwaho wa Azimio Jumatatu na Aramithi. Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi, njoo uniweke pingu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Odinga na buto yake guthingiriria mirurungano iria kuo thegia mahura ma gwikio ngono. Ciana nani guiko chef Frederick hatiri ona mwe turona ndamuria ciana ciiko nigo nyingirire bedroom kugira bedroom twana tukomete tatumera bahagu netothiu ona tuma tuho ciana ithatu na mutumia umwe gwikio ngono thogoto Kiambu thutha wa kuraga ciana ciake ithatu na kugeria kwiuraga. Dagmalans, turakwira asante thegio muno we urajitarire na ithwe uheanire wa title deed cia project cito kuri we muigithia wito Dagmalans nituruguretie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Beide 350,000 Kangundo Road kilomita gine Kumarami Victory Gardens Phase 3 Beine 380,000 deposit ya mikodeno yeri ni 100,000 My Vitima Electric Fence Zipo Title Deeds ni papo hapo Shera Wofshideshito Vibone 0740-888-111 Dagmalans, we promise we deliver. Today we launch the Safaricom Strategy 2023 to 2026.
And this is a product of very fruitful collaboration between ourselves and our partners, together with communities that we work. I've attended many foundation projects, and there is nothing that is heartwarming than seeing the impact that it has. So today is about the future. The past has been very successful, impacted 8 million people in health, in education, and economic empowerment. You can only lift somebody if you are stronger and bigger, and you lift him and you bring him up. So that resonates with me, and it's what I want you and I want the foundation to do, is to lift the rest of Kenya. Kuna kabira ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũgakora atĩ airĩtu ao rĩ merĩtwo no nginya mahike megathirange, rĩu ũgakora atĩ mwanake na mwanake nĩ moyana nĩguo airĩtu ũcio mamaintainwo hĩndĩ ĩrĩa marahika rĩ megathirange. Amu wao nĩ incest, ũkarara kwa mũndũ tondũ nĩ kazini yaku mũgacia itanda. Nĩ ngwenda kwĩra aciari ũũ rĩu ti matukũ ma gũcia gĩtanda. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiben. O warĩha ciringi 300,000 harĩ buroti o yothe ya Optiben, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet. And I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet. And red for the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Mwaka ũyũ ũtanakũra erohia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru ũrorio ngĩerohia atĩa. Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya buroti cia 50/100 tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩ ta haku. Matuka ewa nĩ 199 Joska Sunshine nĩ 499 na buroti cihutĩtie bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550 na buroti ciothe no ũrĩhe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũrĩre thimũ 0746 888 Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũkwenda buroti ũguo kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50/100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Step by step, every day, practice so.
mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya o muthenya. Ai na gimeno no ikarire muno we. We na kane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Tosherara roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Ni ngatho nyingi muno rimwe ndira karo agatureha o hanini tu sneak preview uria kuikarega riria toikiria tugwiciria uri guko kuhiuhite makiria tuma haria ha nusu mkate ugatiriri bururi uyu ndugucoka hau na bururi uyu gutigukinya handu andu maikare thi maranirie na niho turenda kumenya tondu no nginya tukiuma haha ri tume na kihonia gigukorwo gikiriku kia bururi uyu utige maundu maya tukoretwo tukiona o ihinda thutha wa githurano hau hanusu mukate niho ngwenda gugutariria atiriri ithurano citikoragwo tu cia president to president wiki koragwo agithurwo gukoragwo na andu aingi muno mathuragwo umwaka hituka uri ungi akagwa what if now aya angi magwa for example they need to tiarugamanite na atumia angi nao uria wajokete agiuka auge onake ni agairwo thirikari uria ungi wahotetwo ni MCA oke agairwo thirikari uria ungi wahotetwo ni MP oke agairwo thirikari maundu macio nimo matari thiini wa katiba na nikio ndiraera mwena uyu ungi tigai guthoma katiba o haria murenda kamuteithie na mwena uyu ungi ni hari na the only way kihonia kiria tungikorwo nakio njeka thiini wa bururi uyu na twage maandamano maya turona. Number 1 andu ni matige gutuika selfish. Number 2 andu ni metikire maumirira maithurano na nikio ni ndiroria Raila Odinga itikira ni wahotirwo ugicoka ugithii igoti-ini ukihotwo ukirwo ni hotia eherera etha riu andu angi akumenta tondu riu ona riria turona muthuri uyu akihanyuka guku bara ona hinya ndari naguo wa guthie ati ona tia gasi igiikio riu no akuirwo no tajatirire hanini Faith to nwega ucokia o hanini meciria na thutha githurano giki giekika Mheshimiwa President William Ruto ari na milioni cigana ciari ni nyanya turuma kindu ya ciari ho andu aria maumerire kumuikeria kura ciari kindu bilioni hakuhi kindu nyanya uguo o turuma kindu Mheshimiwa Raila Odinga ari na milioni cigana mugwanja turuma kindu matiatiganite na hanene na kurio o ange hakuhi milioni inyanya tuigua mataumirire ona rocini ona rumwe guthi gwikia kura haria tugwikatia gikundi giki gikuwetwo a milioni ici mugwanja ikuwetwo ni Raila Odinga hamwe nake na aria mamurumagirira makinye haha kuhorera gutuika ni mekuingirana na ange milioni mugwanja aria milioni nyanya maumire gwikiria President William Ruto kiu kiuriona ni gicoketie muhotwo na muhotani thiini wa siasa kureo ni wahota nayo one kura ni wahotwo na ni wahota nayo ni wanyita tondu onani ri
ni ndari na 278,000 votes etiguo uri ungia njokete akorwo na 200 and something nini tu kiuria ta kiu uguo no unjurie tugwika atia nao na andu aya angi aya makithurite mutumia uyu ungi ndahotete it is the same thing na kihonia kimwe tu ni gia gwitikira and at the same time our president William Samuel Ruto is so kind na tuiguanire ithuothe tukauga atiriri ni tugu create wavici ya official opposition leader in parliament nigetha riri atigage kugambira na guku nja riu oke kuria bunge oragerie ciuria cia keke ku so that is in the process neo ni gutuika kuo but in the meantime tutana kinya hau tondu hau hena mubango ucio ri tungira aya atiriri please tigai kuraga Kenya tigai guikiria andu maiga tigai guthukia biashara cia Kenya aria marokira kiroko tene gwetha mugate wa kuhe ciana ciao gwetha school fees cia guthomithia ciana ciao tariu kwi mundu uheagwo mushara every day uguo ni kuga atiriri twarehe maandamano rucio ri kuria ndikitwo wira kwage kuhingurwo ri ni wa muima mugate wa muthenya ucio niguo wendo murenda gutuonia uyu niguo wendo opposition ni no itwirenda gutuonia enaguo muingi muno ati ni iraruirira na riria marari thirikari-ini ya Uhuru maguta makihaica kuhaica mutu ukihaica matiaragia no riu ri ni ndagika ino niguo mara riria mathukirie niguo maroka guthukiria mu Kenya uri ungi ndaigo karubo ko ndamenya nderwo ndigetie tu ndagika ithatu kihonia ki uhoro uyu jega niguo ndiwe kana ni tugukionera haha no ni wega muno tugeage na ihinda ria kuririkana tia gasi icio na maundamano na kiria kingi giothe nikio gukirietete ite nginya ici feithia ikarite itingionekire believe you me all the maikarire benefit ya maandamano no riu to ni maikarire ri matira manindi ringi which is okay wakeri ni ati ni wega uguo waigate no muhaka tume haha na kihonia ni kihonia giakwa ri ti kuga aria na aria kihonia giakwa ni kuga atiriri o katiba eno ri haria yareheire thina ri na ni gwate hingwere kurethagwo uria ingicenjio ni undu haria 2010 ithuothe ni twaiguaneirio na twari haha ati 80% yayo ni njega no 20% ri ni twathianga ri ni tugoka kurora kuria ikite atia ituhihinyangite na ndirenda gukwira gutire umwe witu utowe haria ta hihi ikite atia ituhihinyangite kiu ni kiambiriria kiega no riu ri ndungiuga ati ni turathondeka na ni wareganire nayo aria angi mathie kurehe thondekwo kauga ti wega so uhoro wa gutwika selfish niguo rarehe thina tondu Faith arenda kugitira kiria nakio na go compare presidential vote na vote cia women rep ri hau ni hari na thina ni ngiuga atiriri tukirikia ngiuga atiriri jega korwo kwagia nondu ungituma andu othe aya milioni 7 na aria milioni 15 na aria matigarire na kuria jana ni waingi kugie na mubango maundu maria national interest agenda area national egiariririo ona no tuikare tutari na ithurano tondu twina national agenda ni ukuririkana ndira East Africa community tukirikia mwachuma Rwanda ri kure watho kana ni kiama kiria kiahota gutire mundu ngiaka nyumba ya ndoro it doesn't matter ni kiama kiriku gieka atia kiaingira tuambe tuikare thi ithuothe twethe a national agenda no tieno a Faith makoiga mari mwena uri ati tutiguthie kuongerera mushara makiroka kuo ni mongereire so this defeat
ya members of parliament ona nikyo mararogererwo ni andu magathie kwiyaririria o ene kirocokwo riu gutire mundu ungi mathu keturikiria au keturikiria ni tuguthurwo ni undu wa hinya wa Ngai no Raila ndekuheo musumkatu ningienda tuthie na mbere no munjitikirie no ngumwita ringi ndaigua ta giki gikwenda kwarirwo ringi Karo Rajira no ngiye turikirie hau. Asanti sana inyuothe mwako mukiaraniria na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ niguo kuhana thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ tuthiaga ũguo tũgakora nginya mathaa nĩ mathirire na no tũngĩenda mũno mũno gũkorwo tũkĩarĩria maũndũ mangĩ maingĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ciana citũ harĩa hothe na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twĩke tũrongoreirie rũciũ rwitũ rũgũkorwo ruhana atĩa murarie thayo mukirore mwe kumia rucio rucinĩ tucemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ o tukiarĩrĩria tukirunga ciĩgiĩ bũrũri ũyũ nĩ gũkorwo ngĩmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa nake Wangeci nake standby gũtwĩra nĩ atĩa kũhana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Asanteni sana mũrathimwo mũno Ngai wa muoyo mwende na mũrathime tucemanie rucio rucinĩ. Good night and God bless.